Mwige ni uko yumiritie kwa uigithaini wa session Muguga gutuithania ahoraneri Muguga aria mare yumiritie kuhoranira tigiti wa kiama kia UDA niguo kumahotithia kurugama na kiama kiu ithurano-ini iria igatafanio tareki 15 mweri wa Muguga mwaka uyu na tuitete andu aria makoretwo makijisajili gwa kiama giki kia UDA ni tondu nio megukorwo magiteithia andu aria Muguga merugamitie kuma teithura na nigetha tumenye nogukua tiketi ya UDA oikia wakura wanjireirie tha emo cia rucine na kuhingwa tha 10 kura ikianje gutarirwo cikirio-ini cia kura no maumirira ma kura ciothe magituranirwo kuma thukuru-ini wa guthomithia kothi cia moko wa Kamuguga uthamaki wagia na ituika ni kwenda gukagia na andu maronereria andu kuria bururi ororete ni tondu hatire no ndungi na roero tihikagiririo na bito nikio tukite guthura UDA no andu nimethagathagite guthura mutongori uria mareyendera na nimeyumiritie kwa wuinge na sofa hatire ndu murutu onete no twirigirira ni kuonania maundu ni kimoru na gutiri na ngui andu marathi na mitaratara ile yagireire wamũrani wa kiama kia Jubilee utanyitwo gugatabanio kiumia giukite handu-ini ha Inoro TV kuma Muguga Kabete County-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.